Mĩciĩ ya kũramata ciana cia ndigwa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igũtugwo na thigũkũ nĩ ma-MCA ũteithio ũrĩa ũkũheanwo nĩ Ngabana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Mũthĩ nĩ twakorwo na andũ amwe matũhe gifts iria tũkũheana kũrĩ nyũmba cia ciana, children's home, homes iria ikoragwo gũkũ Kiambu. Oho Ngabana Waititu nĩ arutĩte ihoya kũrĩ mũingĩ gũcerera mĩciĩ ya ciana cia ndigwa mambura-inĩ maya ma thigũkũ itemi-inĩ rĩa kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ maikara mĩtũrĩre ta ya ciana iria ingĩ. Tafadhali peana kitu kwa hii Krismasi hata wewe mwenyewe. Kama uko na manguo vile Deputy Governor amesema, ile ambaye hautumii nyumbani, viatu hautumii nyumbani, hizo vitu peana. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ arutĩte mũkana wa gũbuta wĩra aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marathigana arĩa angĩ na oho kũria atongoria kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ ũkũria wa matũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Mkiona mtu yote ambaye anatuharibia jina huko, mnaniletea jina yake, kwanza yeye tunampeleka PO box nyumbani. Governor arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kuruguria muti wa Christmas wa Kiambu ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ thirikari ya kaunti. Wanjirũ Meta, Inooro TV.